Kira nacio ikiara Kiria gikaukana maguru Ikamukiyo akana hore Ukira gutaganiria kahiti Umuthewe muhono Rucio wikwa wainga Wonoka noka tigorimo Umuthewe muhono Rucio wikwa wainga Wonoka noka tigorimo Arutia mahunga konga Tuwa kangire kakinya menguruwe Nikamukiyo akana hore Ukira gutaganiria kahiti Umuthewe muhono Rucio wikwa wainga Wonoka noka tigorimo Umuthewe muhono Rucio wikwa wainga Wonoka noka tigorimo Nikwanyita nore Riro litura tueka ibiriro Nikamukiyo akana hore Ukira gutaganiria kahiti Umuthewe muhono Rucio wikwa wainga Wonoka noka tigorimo Umuthewe muhono Rucio wikwa wainga Wonoka noka tigorimo Morore meki Amani nira na mwaki magevira Nikamukiyo akana hore Ukira gutaganiria kahiti Umuthewe muhono Rucio wikwa wainga Wonoka noka tigorimo Umuthewe muhono Rucio wikwa wainga Wonoka noka tigorimo Sensirali, que
Thank you.
Ziaro kwa huke nariganere gwakwa ona niengone Nyamudolete kigongona-ine ojetereire woigwa ithaithana riakwa Kerorera tu mũtũrĩre ũyũ na ũnjenjerie marĩtwa makwa na netwo maingĩ nĩrĩa mathũire ihinda nĩ ikinyu ũke wĩonanie ihinda nĩ ikinyu mamenye Ngai wakwa Muthenya mitego nĩ mĩingĩ nĩndegagĩrwo Ngeterwo marima mariku mũno ngĩmbira Nowe ũkaga ngaihonokerio rĩakwa Katoya igũrũ ngaga gũkinyĩrĩka Magatigwo makĩũrania kaĩ gũthiaga atĩa Ũguo nĩ kuga Ngai ndũrĩkĩtie naniĩ Kerorera tu mũtũrĩre ũyũ Ũnjenjerie marĩtwa makwa na netwo maingĩ nĩrĩa mathũire ihinda nĩ ikinyu ũke wĩonanie ihinda nĩ ikinyu mamenye Ngai wakwa Madogo nawe Ngai gũtirĩ gũitherũ Gũthiũkia kũndũria gwaku nĩnjũĩ notha Kana nyũrũria ngĩũragio nĩkĩnjĩkaga gwaku Ngatiga ikeno ciothe cia thĩna nĩguo irĩ nyingĩ Ngakira kĩo njetereire ũndũ wĩrĩre Ihinda nĩ ikinyu ũke wĩonanie Kerorera tu mũtũrĩre ũyũ Ũnjenjerie marĩtwa makwa na netwo maingĩ nĩrĩa mathũire ihinda nĩ ikinyu ũke wĩonanie ihinda nĩ ikinyu mamenye Ngai wakwa Nĩnjũĩ wega niĩ Ngai ndagũta kĩhoti marĩa manema papa we nĩ ũkũndeithia irĩma nene ndanaigua wĩ ũgĩthengia na kwĩria-inĩ ũgĩtura njĩra nyũmũ ũndũ ũrĩkũ mũnene Ngai ũngĩkũgeta hinya ndurĩra njĩra ya riumĩrĩro werũ-inĩ ũyũ Kerorera tu mũtũrĩre ũyũ Ũnjenjerie marĩtwa makwa na netwo maingĩ nĩrĩa mathũire ihinda nĩ ikinyu ũke wĩonanie ihinda nĩ ikinyu mamenye Ngai wakwa Kerorera tu mũtũrĩre ũyũ na ũnjenjerie marĩtwa makwa na netwo maingĩ nĩrĩa mathũire ihinda nĩ ikinyu ũke wĩonanie ihinda nĩ ikinyu mamenye Ngai wakwa Nitoka mbere yaku Jehova ngĩgũthaitha njũkĩte ndĩgiritanĩtie na mũrũgwo na tondũ wĩ mũtheru ningĩ wĩ tha nyingĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra ngũgĩthaithĩka nĩ niĩ korwo nĩ hinya no ti wakwa
Ndaguthaithane undu waria metanitio nawe tondu komania mahetete na miena yothe na tondu rio handitwo niwe mandaguaga ndaguthaitha marugamie no matirerete koroninya noti wakwa nie mwene yaotirwo ni thu ciakwa na mirione Jehova niwe mundu wereri ukajiga muoyo nyonage uhonokio koroninya noti wakwa nie mwene yaotirwo ni thu ciakwa na mirione tondu Jehova niwe mundu wereri ukajiga muoyo nyonage uhonokio ciakwa na mirione cio no ni tondu Jehova niwe mundu wereri ukajiga muoyo nyonage uhonokio waku Isaia, neto, miro, adequei, Ezequiel.
gutera dirikano kirie thoici toire cithirekagia we niwe mundeteri ndi maru-inĩ ũnjiguaga ngĩkũhoya na ngoro ũngĩhoya gairomo niĩ nawe no ithuĩ tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga andĩko matiĩmenya na kĩrĩa ndĩgĩtiĩmenya niĩ nawe no ithuĩ tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga baba haha ndĩ haha na harĩa hetagwo Bezuari tũra rĩakorwo nĩ hinya ona kĩrĩgĩrĩro mwĩhoko ũkauka ngaga kĩrĩgĩrĩro we nĩwe njetereire ndĩ maru-inĩ ũnjiguaga ngĩkũhoya na ngoro ũngĩhoya gairomo niĩ nawe no ithuĩ tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga andĩko matiĩmenya na kĩrĩa ndĩgĩtiĩmenya niĩ nawe no ithuĩ tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga baba we muhigi mĩrango na nowe mũmĩhingũri wĩra ũyũ tũmĩte tũmarĩtwo merua njenjeria rĩtwa tũrĩa wacenjeri Ibrahimu na tondũ nĩ ũiguanaga nĩnjũĩ no ũranjigua ngĩkũhoya na ngoro ũngĩhoya gairomo niĩ nawe no ithuĩ tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga andĩko matiĩmenya na kĩrĩa ndĩgĩtiĩmenya niĩ nawe no ithuĩ tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga baba ngĩkũhoya na ngoro ũngĩhoya gairomo niĩ nawe no ithuĩ tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga andĩko matiĩmenya na kĩrĩa ndĩgĩtiĩmenya niĩ nawe no ithuĩ tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga baba gũtirĩ mũndũ ũkamenya ũrĩa nawe nawe tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga baba gũtirĩ mũndũ ũkamenya ũrĩa nawe nawe tũmenyaga kĩrĩa twĩranaga baba ũkajokeria baba ũkajokeria baba ũkajokeria baba ũkajokeria baba Rere nĩrĩo ihoya rĩakwa nĩguo ndahoya ndũrejĩkaga wendi waku matukũ mothe ma muoyo wakwa gũtirĩ maitho makwa na igũrũ ũteithio wakwa nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na wĩhitho wakwa wendi waku we nĩ ihoya rĩakwa ihoya rĩakwa nĩguo ndahoya ũrejĩkaga wendi waku matukũ mothe ma muoyo wakwa ngoro ĩno yakwa nĩkũnyoteire tũrĩa thwariga inyotagĩra thima cia maĩ yũgwati-inĩ noguo ngoro ĩno ĩkũnyoteire
gitumi giakwa gia gutura muoyo matuku mothe ma muoyo wakwa.
kugera nitoinukana idukia rimwe kimenya ni njurani tona kirikaniro tondu ndarumagirira morutani moru na ndiamenyaga ati ni kurikirira giaku nitoretwo ni mahinda makumenyaga ati mwathani Jesu niwe
kautua kiambĩrĩria ũgathomithia gũkwĩhokaga kinya ndaigua guoya wanĩrĩra na kayo njĩria nuoya ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũngĩka ũrĩa wĩkaga arĩa makwĩhokaga Mwezi huu wa mapenzi, spread the love na Lotto Valentine's Double Double. Jishindie pesa taslim guaranteed kati ya shilingi 200,000 na shilingi 1,000,000 ndani ya daily draw, na mpenzi wako wa Valentine's atapata pesa kama hizo. Hii Valentine's prizes ni kibao. Kuna 10 fully paid couples holidays kila wiki kwenda Mombasa, Diani, Mount Kenya, Masai Mara na Naivasha. Sambaza upendo na Lotto na ujishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name Muthingi. Changamka, cheza Lotto Valentine's Double Double. Over 18s only.
Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Revival Sanctuary School is open for 2023 admission. We offer CBC classes from playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6 and the 844 curriculum from standard 7 to 8. Do not miss out the opportunity. Create the best future for your child today. Revival Sanctuary School prepares and strive to excel.
tuthimaga takageriga thino ria tugeragira tukameno ni arata oginya ndwaitu na magatwa cira ati tutikarugama wa mono mere Ngai ni okire wa mono mere Ngai ni okire rere tireria matunyararaga rere tireria matumenagira thina thithero mwana ndaigagirirwo iga ungiciaranirwo na gitoka kimwe kione muria ritu na mutire hakiri kiberie indo na kimutunye cenyu tondu mwana mukia tari mwene wa mono mere Ngai ni okire wa mono mere Ngai ni okire rere tireria matunyararaga rere tireria matumenagira thina thithero mwana ndaigagirirwo ihiga aturanga ugaga ni makagi mara matweke ituge cia mucie mamwaragiri etare motingo wehura gwakine Ngai andu acia wa mono mere Ngai ni okire wa mono mere Ngai ni okire rere tireria matunyararaga rere tireria matumenagira thina thithero mwana ndaigagirirwo ihiga wa mono mere tiuria matukuaga mwana muciare ndagaga gukura thina ndwagiririe tukagimara ithone igwaya riu arakendeitwa maitu wa mono mere Ngai ni okire wa mono mere Ngai ni okire rere tireria matunyararaga rere tireria matumenagira thina thithero mwana ndaigagirirwo ihiga kuigirirwo igenyo ni kawaida woneka we muritu ni kawaida gotunyo wiroreire ni kawaida Ngai ni muteteri wa mwana mukia wa mono mere Ngai ni okire wa mono mere Ngai ni okire rere tireria matunyararaga rere tireria matumenagira thina thithero mwana ndaigagirirwo ihiga rere tireria matumenagira thina thithero mwana ndaigagirirwo ihiga rere tireria matumenagira thina thithero mwana ndaigagirirwo ihiga
Mwiroreri wa Muthingi TV nindirakugeithia rucini rwa muthi na nindirakunyita ugeni thiini wa gipindi giki gitagwo Gwitheria muthenya muthi wa gatatu na nie twinawe muthenya wa muthi tagwo Pastor Wiseman Njoroge nindirakunyita ugeni mwiroreri wakwa na nejoi muthenya wa muthi Ngai ni aguturathima muthi de wika studio none wega to tukire na mwathani na Ngai akiri oro mwega. Uria gwenda twike tutanaingira thiini wa kiugo kia Ngai ni gwenda tuhoe na twahoya tucoke tukiingira thiini wa kiugo kia Ngai nake Ngai ni aguturathima. Mwathani ni wari twara Jesu Kristo turagucokeria ngatho ni rucini rwa muthi twaneana mbere yaku tugithie kuigua kiugo giaku Ngai twahoya Mwathani utuhudumirie kuringana na wendi waku na nyita mateka maroho mothe maria mokaga kuingerera mitambo na mauka kurehe confusion ni ndamanyita migwate thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kirathimo kuri uri urathikiriria Mwathani ndaria breakthrough ndaregana na confusion yothe thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya uturathimaniria muthenya wa umuthi na utwaririe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na twetikia. Amen, amen. Karibu sana, umuthi ni Wednesday. Tukoragwo na njitagwo Pastor Wiseman Njoroge. Hujagia kuria Kasarani Mwiki na kanitha witagwo Glorious Gospel kana House of Wisdom. Muthenya wa umuthi kwenda twaririria undu wa bata muno na turenda kwaririria uhoro wegie mahoya. Na ndirenda tuigue atiriri itumi iria itumaga mahoya kwaga gucoka. Nĩ itũmi irĩkũ citũmaga mahoya mage gucoka? Nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ tũmwĩte na nĩ egũtwĩtĩka. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 33 mĩhori wa 3 yugaga atĩrĩrĩ njĩtai na nĩ ngũmwĩtĩka na nĩ ngũmuonia maũndũ manene ona mũtarĩ muona. Ngai nĩ atwĩrĩte tũmwĩte nĩ tondũ twamwĩta rĩ nĩ oigĩte nĩ egũtwĩtĩka. No ndĩrenda twĩũrie atĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩgiragia mahoya macoke? Ona andũ manakinya handũ mũndũ akaga kũhoya to nĩ onaga mahoya hihi tarĩ o ũndũ wa kũnoga na hihi nĩ ũndũ ũtarĩ na umithio. No reke twambĩrĩrie na kwĩũria kĩũria kĩmwe twĩũrie atĩrĩrĩ what is prayer? Mahoya nĩ kĩ? Ingĩkũria atĩrĩrĩ mahoya nĩ kĩ? Na njokie njuge atĩrĩrĩ mahoya nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo ĩho gatagatĩ ka Ngai na ciana ciake. Mahoya nĩ kĩ? Mahoya nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo ĩho kana ĩthiaga na mbere gatagatĩ ka Ngai na ciana ciake. Ũngĩthoma thĩinĩ wa buku wa Mathayo 6 mũhari wa 9 rĩ rĩrĩa Jesu amarutaga kũhoya rĩ amerire mũhoyage atĩrĩrĩ atĩ Baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Nona akiambĩrĩria na Baba witũ ũrĩ igũrũ, our Father who art in heaven. Koguo haha rĩ nĩ ciana ikĩaria na ithe wao. Haha rĩ hena ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga sons and father. Koguo rĩ ngwatanĩro ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩho gatagatĩ ka Ngai na ciana ciake rĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo mahoya. Ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 15 yugaga atĩrĩrĩ tũtiamũkĩrĩte roho ũcio wa ũkombo no twamũkĩrĩte roho wa kuma kwĩ Ngai tũkĩmwĩta Abba Father. Roho ũrĩa ũtũmaga tũmwĩte Abba Father. Koguo mahoya rĩ nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo ĩho gatagatĩ ka Ngai na ciana ciake. Tũke twĩũrie kĩũria kĩngĩ twĩũrie atĩrĩrĩ Ngai rĩ nĩ aiguaga mahoya ma mwĩhia? Ngai nĩ aiguaga mahoya ma mwĩhia? Tondũ twakĩigua mahoya nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka Ngai na ciana ciake rĩ tũrĩ atĩrĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya ma mwĩhia? Niĩ no njugire atĩrĩrĩ nĩ aiguaga mahoya ndarĩ mahoya ma mũndũ atangĩigua but with one condition. Tũngĩthoma thĩinĩ wa John 9 mũhari wa 31 yugaga atĩrĩrĩ nĩtũĩ John 9:31 nĩtũĩ Ngai ndathikagĩrĩria ehia, Ngai athikagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũmũheaga gĩtĩo na ũrĩa wĩkaga ũrĩa endaga. Atĩ Ngai ndathikagĩrĩria ehia no Ngai athikagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũmũheaga gĩtĩo na ũrĩa wĩkaga ũrĩa endaga. No rĩu rĩ o mũndũ ũcio mwĩhia rĩ Ngai nĩ amũthikagĩrĩria with one condition. Kana hena condition ĩmwe atĩ Ngai nĩ aiguaga o mũndũ wothe gũtekũmakania mũndũ ũcio ũrĩa aikarĩte kana nĩ mwĩhia kana ti mwĩhia angĩkorwo ihoya rĩrĩa arahoya rĩ nĩ ihoya rĩa kũria tha ciake. Nĩendo nyite ũguo
Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩa mũndũ o wothe ona hau igũrũ atwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũrari a sin for life Ngai no age gũkũigua no ona wĩ mwĩhia rĩ rĩrĩa ũrahoya mahoya ũkĩria Ngai akũiguĩre tha rĩ mahoya mau Ngai nĩ amaiguaga tũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 18 rĩ Luka 18 mũhari wa 13 eroiga atĩrĩrĩ Luka 18 eroiga atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩ mathire kũhoya ũmwe arĩ mũfarisai nake ũrĩa ũngĩ arĩ mwĩtia mbia cia igoti mũfarisai rĩrĩa mathire kũhoya mena mũndũ mwĩtia mbia cia igoti rĩ mũfarisai anjithie kwĩgũtha gĩthũri akĩraga Ngai tarora niĩ ũrĩa ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tarora niĩ nĩ ndĩhingaga maita merĩ kwa wiki tarora niĩ ona ndihana mũndũ ũrĩa mwĩtia mbeca cia igoti tarora niĩ ndĩ mũndũ mwega no mwĩtia mbeca cia igoti ũcio warĩ mwĩhia rĩ akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ twathoma rĩu mũhari wa 13 akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ no mwĩtia wa mbia cia igoti arũgamĩte o haraya rĩ ndangĩahotire ona kũroria maitho make na igũrũ no kũinamĩrĩra ainamĩrĩre akĩhoya Ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia haya ngũmwĩra atĩ mwĩtia ũcio wa mbia cia igoti nĩ ainũkire mũciĩ aiguithanĩtio na Ngai gũkĩra mũfarisayo nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa wothe wĩnenehagia nĩ akanyihio nake ũrĩa wĩnyihagia nĩ akanenehio ihoya rĩrĩa mũndũ ũcio ahoire rĩ nĩ Ngai njiguĩra tha mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo agĩũka mbere ya Ngai rĩ agĩtia tha cia Ngai rĩ mũndũ ũcio Ngai nĩ amũiguaga gũtingĩmakania kana nĩ mũici gũtingĩmakania kana nĩ mũmaraya gũtikũrania kana nĩ mũragani gũtiramakania kana nĩ mũrogi as long as nĩ tha cia Ngai aretia ihoya rĩu Ngai nĩ arĩiguaga tondũ kũiguĩrwo tha rĩ wĩraga Ngai aingĩrĩre kana Ngai oke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na Ngai rĩ nĩ endete gũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũngĩthoma thĩinĩ wa rĩrĩa Jesũ ambagwo mũtharabainĩ rĩ he aici erĩ mambanĩirio nake ũmwe mwena wa ũrĩo ũcio ũngĩ mwena wa ũmotho no mũici ũmwe ũrĩa warĩ mwena ũmwe akĩra Jesũ atĩrĩ akĩanjia kũmũnyũrũria wĩrĩ agĩkorwo wĩ mũrũ wa Ngai rĩ gĩto ũkĩhonokie na ũtũhonokie no mũici ũcio ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ kaĩ mũndũ ũtarĩ na gwĩtigĩra Ngai ka ũtarona ithuĩ turohwo yani turambwo haha nĩ tondũ wa mehia maitũ no mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ mũru ekĩte akĩgarũrũkĩra gwĩtia Jesũ tha cia Ngai akiuga atĩrĩrĩ mwathani ndirikana wakinya ũthamaki-inĩ waku Jesũ akĩra mũici ũcio atĩrĩrĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ oma ũmũthĩ ũrĩkorwo naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga ihoya rĩrĩa rĩothe ũngĩkorwo ũkĩhoya ũgĩtia tha cia Ngai ona wĩũ mũndũ ũcio arĩ mũici na mũndũ ũcio ambagwo arĩ mũragani no mbagwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte no nĩ tondũ nĩ tha cia Ngai etagia rĩ Ngai no mũhaka angĩamũiguire koguo Ngai nĩ aiguaga mahoya o ma mũndũ o wothe no matter your condition whether you are sinner or not kũngĩkorwo atĩ we nĩ tha cia Ngai ũretia na nĩ tondũ gwĩtia tha cia Ngai nĩ kuga Ngai aingĩrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku he mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Mariko 10 mũhari wa 46 Biblia yugaga Jesũ rĩrĩa aimaga Jeriko rĩ nĩ harĩ mũndũ ũmwe warĩ mũtumumu warĩ mũhoi wa mbeca nake etagwo Baritimayo rĩrĩa aiguire nĩ Jesũ rahĩtũka rĩ akĩũria andũ acio inegene akĩmoria atĩrĩrĩ no ũcio akĩrwo nĩ Jesũ wa Nazarethi na rĩrĩa aiguire ũguo akĩanjia kwanĩrĩra Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha andũ arĩa marĩ hau makĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ akire no agĩthiĩ na mbere na kwanĩrĩra Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha Jesũ akiuga mwĩtei na rĩrĩa etirwo rĩ Jesũ akĩmũria atĩrĩrĩ ũkwenda gwĩkĩre atĩa mũndũ ũcio rĩ ndoigire ekwenda mbeca na nĩcio ũkĩte kũhoya hau mũndũ ũcio ndoigire ekwenda maitho no menye ndarĩ maitho ahoyaga akiugaga atĩrĩrĩ Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha ndahoyaga akiuga atĩrĩrĩ atĩ Jesũ mũrũ wa Daudi he maitho Jesũ mũrũ wa Daudi he mbeca oragia tha cia Ngai ihoya rĩrĩa rĩothe tũhoyaga tũgĩtia tha cia Ngai rĩ Ngai nĩ arĩiguaga na rĩrĩa akinyire he Jesũ nĩguo oririo atĩrĩ ũkwenda ngũhe kĩ nĩguo akiugire ngwenda kuona na Jesũ akĩmwĩra ona wĩtĩkio waku nĩguo watuĩka wa gũkũhonia tha cia Ngai mũndũ o wothe ũrĩa ũhoyaga kana wĩ mwĩhia na nĩ wega andũ mamenye atĩ rĩrĩa ũretia tha cia Ngai
Ngai nĩ akũiguaga tondũ nĩ Ngai nĩ Ngai wetha. Andũ aya marĩ thĩinĩ wa Luka 17 mũhari wa 12 na 19 rĩ marĩ na mangũ andũ aya 10 na rĩrĩa moiguire nĩ Jesũ ũrahĩtũka rĩ marĩ 10 ũguo makĩanjia kũmwĩta na chorus, Jesũ mũrũ wa Daudi tũiguĩre tha, Jesũ mũrũ wa Daudi tũiguĩre tha. No menye mũndũ wothe warwarĩte mũrimũ wa ũyũ wa ukoma mũndũ ũcio ndatukanaga na andũ tondũ etagwo ahanaga tarĩ mũndũ mũrume. Makĩra Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha, akĩmera atĩrĩrĩ thiĩi mũkeyonanie mũrĩ ahonu. Nona mũndũ ũrĩa wothe ũrahoya ihoya rĩa gwĩtia tha nakĩo gĩgĩta Abrahamu, kĩu nĩ gĩtonga, gĩkĩmwĩra atĩrĩ baba Abrahamu njiguĩra tha na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩaku gĩake kĩa maĩ oke andatĩrie rũrĩmĩ rwakwa rũhorere nĩ ũndũ ndĩna ruo rũingĩ gũkũ mwaki-inĩ ũyũ. No Ibrahimu akĩmũcokeria akĩmwĩra agĩcokeria gĩtonga kĩu atĩrĩ mũriũ ririkana rĩrĩa ũrarĩ muoyo rĩ wakoragwo na maũndũ mothe o mega, noke Lazaro akoragwo na maũndũ mothe moru, na rĩu arĩ gĩkeno-inĩ nowe wĩruo-inĩ. Ihoya rĩrĩa Ngai atacokagia rĩ nĩ rĩa mũndũ ũkuĩte. No nyite wega, the only prayer God does not hear is of a dead person or when people pray for a dead person destiny. Ihoya rĩrĩa Ngai atacokagia no rĩa mũndũ ũkuĩte. Mahoya nĩ ma andũ arĩa me muoyo. Biblia yuga thĩinĩ wa buku ya Hibirania 5 atĩrĩrĩ Jesũ rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ nĩ ahoyaga na kĩrĩro kĩingĩ mũno. Mahoya nĩ ma andũ arĩa me thĩinĩ wa mwĩrĩ. No waima thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ ũtuĩke nĩ ũkũhoya rĩ Ngai ndangĩigua ihoya rĩa mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ ũhoro ũcio wa gĩtonga na Lazaro atĩ gĩtonga kĩu rĩrĩa gĩakuire rĩ na gĩgĩthiĩ Jehanamu rĩ na gĩtiathire Jehanamu tondũ kĩarĩ gĩtonga, gĩathire nĩ tondũ wa condition ya ngoro yake. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ona Abrahamu athire thĩinĩ wa paradiso na arĩ mũtongu gũkĩra gĩtonga gĩkĩ, no gĩkĩ gĩgĩthiĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ngoro yake yahanaga. No maandĩko ma Ngai makaiga atĩrĩrĩ atĩ gĩkũu rĩ gĩkĩanjia kũhoya atĩ njiguĩra tha. Ndĩrenda wone atĩrĩrĩ tha cia Ngai rĩ ciguagĩrwo arĩa me thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo nĩ wega wĩiguithanie na Ngai na gũtirĩ ihoya ona rĩmwe rĩngĩhoywo ona nĩ andũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũkuĩte rĩngĩcenjia kũrĩa arĩ. No nyite wega mũno, andũ maneka ibada nyingĩ, andũ maneka mitha nyingĩ, andũ manoiga atĩrĩ manahoya mũno atĩ mũndũ ũcio aigwo handũ hega, no gũtirĩ ihoya rĩa mũndũ ũkuĩte Ngai aiguaga. Either nĩwe ũrahoya kana nĩ kũhoerwo arahoerwo nĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ ndanona thĩinĩ wa mathiko andũ magĩka ibada makĩhoera no makĩhoera mũndũ ũcio ũkuĩte, no mahoya macio matirĩ kĩndũ mangĩcenjia. Tondũ nĩtũrona haha gĩtonga gĩkĩ kĩa Lazaro rĩ kĩrahoya atĩ kĩiguĩrwo tha. No rĩu ũyũ ti ihinda rĩa kũiguĩrwo tha tondũ Ngai rĩ akoragwo ena mĩena ĩrĩ. Ngai mwena ũmwe wake wĩtagwo tha na ũcio ũngĩ wĩtagwo judgment. Umwe wĩtagwo mercy na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo judgment. Mwena ũmwe wa Ngai wĩtagwo tha na ũcio ũngĩ wĩtagwo ituĩro. Ngai ũrĩa wĩiguanagĩra tha rĩ nowe ũjanjaga andũ kana nĩwe ũtuagĩra andũ. Ngai ũcio ũiguanagĩra tha rĩ nĩwe waninire andũ hĩndĩ ya Nuhu. Ngai ũcio ũiguanagĩra tha rĩ nĩwe waninire andũ hĩndĩ ya Sodomu. Ngai ũcio ũiguanagĩra tha na ũhonokanagia rĩ nĩwe waikia andũ mwaki-inĩ. Na ndenda tũnyitane wega mũno. Ngai mwena ũmwe wake Ngai face igĩrĩ. Face ĩmwe yake ĩtagwo mercy. Na nĩkĩo tũrona Batimaya araiga atĩrĩ Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Andũ aya 10 rĩ mena mangũ makaiga Jesũ mũrũ wa Daudi tũiguĩre tha. Mũtumia ũyũ mũkanani rĩ wĩna kana kairĩtu kena ngoma rĩ aiga Jesũ mũrũ wa Daudi na makaiguĩrwo tha. No haha rĩ mũndũ ũyũ nĩ atuĩka wa gũkorwo atĩ rĩu nĩ akua na nĩ tha cia Ngai aretia. Ihinda rĩa kwamũkĩra tha cia Ngai rĩ nĩ hĩndĩ ĩno wĩ muoyo. Ũhonokaga wĩ muoyo na andũ manyite wega mũno. Ũhonokaga wĩ muoyo na rĩrĩa wakua rĩ gũtirĩ ihoya ona rĩmwe tũngĩkũhoera we rĩngĩcenjia your destiny.
ona tũngĩkamithe hana atia ona ũngĩthikwo nĩ mapasta 20 ũrĩa mũndũ akoma na iratũ okagira na iratũ na tondũ Ahibirania 9 rĩ mwari wa 27 rĩ yugaga atia Ahibirania 9 tũthome maandĩko nĩguo ndũkaige atĩrĩrĩ mũhunjia kaĩ ũrakĩaria ũndũ ũcio wĩ maandĩko-inĩ mwari wa 27 nĩ raiga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa kũrĩ mũndũ o wothe akuaga rita o rĩmwe na thutha wa ũguo agatuĩrwo nĩ Ngai wanyita o ta ũrĩa kũrĩ ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ o wothe akuaga rita o rĩmwe na thutha wa ũguo agatuĩrwo nĩ Ngai twamũkagĩra tha cia Ngai rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ twamũkagĩra ũhonokio thĩinĩ wa arĩa twĩ mwĩrĩ ũyũ no tũima mwĩrĩ-inĩ ũyũ rĩ ĩgakorwo ĩ kĩndũ gĩtagwo judgment na nĩkĩo tũraria atĩrĩrĩ ũhoro wa mahoya marĩa ma mũndũ ũrĩa Ngai atangĩigua no mũndũ wothe ũrĩa ũkũngĩkorwo akuĩte ona andũ mangĩtuĩka nĩ kũmũhoera maramũhoera atĩ destiny yake ĩcenjie kana maũndũ make macio ihoya rĩa mũthemba ũcio Ngai ndangĩrĩigua tũraria ũhoro wa mahoya na maũndũ marĩa magiragia Ngai acokie mahoya Ngai rĩ atũhete njĩra ithatũ cia kũhoya there is 3 ways we are given to pray Ngai atũhete mwĩroreri wakwa Ngai atũhete njĩra ithatũ cia kũhoya njĩra icio nĩ irĩkũ itanakuonia igĩrĩria iria igiragia Ngai acokie mahoya number 1 tũgũthiĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians Wakorintho wa mbere 14:15 ĩroiga atĩrĩrĩ ngũgĩka atĩa rĩu ngũhoya na roho ona hoe na meciria gĩthũngũ rĩiga understanding nyine na roho na nyine na meciria okay aroiga number 1 ngũhoya na roho na hoe na understanding kana na meciria njĩra ĩmwe Ngai ya mbere tũhete rĩ it is praying in understanding kũhoya na ruga ĩrĩa ũngĩhota kuerewa ruga ciothe nĩ cia Ngai na cioimire harĩa rĩrĩa mageragia gwaka mũnagenda wa Babeli amwe Ngai agĩtukania ruga icio na andũ acio nĩguo mathiĩ thĩ yothe okona na Ngai gũtirĩ ruga ataerewaga na Ngai nĩatũhete rĩrĩa mokire kwĩ Jesũ thĩinĩ wa Luka 11 mũhari wa 1 rĩ makĩra Jesũ atĩrĩrĩ Luka 11 mũhari wa 1 makĩra Jesũ atĩrĩrĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Jesũ arĩ handũ akĩhoya rĩrĩa arĩkirie kũhoya mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ Mwathani tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana arutire arutwo ake nake Jesũ akĩmera atĩrĩ rĩrĩa mũkũhoya ugagai atĩrĩrĩ Aba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke akĩmaruta mahoe na language ĩraereweka praying with understanding Ngai nĩatũhete ruga cia kũhoya na njĩra ĩmwe ya kũhoya rĩ nĩ kwarĩria Mwathani na rũthiomi ta rũrũ ndĩraria naruo ũguo ndĩrakwarĩria akĩmera atĩrĩrĩ hoyagai atĩrĩrĩ Baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũnene waku ũke no anyita nake Paulo akiuga atĩrĩrĩ kũhoya na roho na hoe na meciria kana na hoe na rĩrĩ na rũthiomi rũngĩtaũkĩka koguo njĩra ya mbere rĩ nĩ kũhoya na rũthiomi rũngĩtaũkĩka ũkarĩria Ngai o ta ũguo tũraria na rũthiomi rũrĩa ũramwarĩria rĩ wĩ mũthũngũ kamwarĩria na gĩthũngũ wĩ mũthweri ũkaria na gĩthweri wĩ gĩkũyũ ũkaria na gĩkũyũ o ruga ĩrĩa ũngĩhota kwaria nayo na rũthiomi rũraereweka number 2 o hau tũgũthomaga thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 14 rĩ tũigue njĩra ĩngĩ Ngai atũhete ya kĩrĩa ya mahoya ĩraiga atĩ verse 14 and 15 kũgĩka atĩa rĩu ngũhoya na roho hoe na meciria amũrĩ reke twanjie 14 nĩ amu ingĩhoya na thiomi ng'eni roho wakwa nĩguo ũrahoya no meciria makwa matirĩ hamwe naguo ngũgĩka atĩa rĩu
nguhoya na roho na hoe na meciria, nyine na roho na nyine na meciria. Araiga atiriri, ni amu ingihoya na thiomi nyeni. Number 2, tugire mahoya ni ngwataniro iria ikoragwo ho gatagati ka Ngai na ciana ciake. Na Ngai ni atuhete njira cia kuhoya, imwe ni kuhoya na understanding, rũthiomi ta rũrĩa rakwarĩria naruo. Number 2 ni kuhoya na thiomi. Kuri andu aria matari ahorokihi undu ucio no maigue wi murito, no ni kuhoya na thiomi. Kuhoya na thiomi. Na ni Paulo raiga hana akiuga handu hangi atiriri, nie ni hoyaga na thiomi gukira inyue othe. Uguo ni Paulo wakiandika oigire. Ni tondu ungithoma thiini wa maandiko, uhoro wa kuhoya na thiomi wiho muno. Na ungithoma thiini wa Mark 16 muhari wa 17, maandiko maigaga atiriri, na cio ciama ici ni ikamuma thutha. Thiini wa ritwa ria Jesu ni mukaigagirira aria arwaru moko. Thiini wa ritwa ria Jesu ni mukoyaga ona nyoka. Thiini wa ritwa ria Jesu ona ni mukanyua poison na ndikamwika uru. Na thiini wa ritwa ria Jesu ri ona ni mukahoyaga na thiomi njeru. Thiomi njeru. No icio ni cia ciana cia Ngai. Ndungiciamukira utari thiini wa Mwathani unless wamukira iria fake. No, thiini wa original there is always fake. No tu haha kwaria uhoro wa maundu maria original. Koguo ri ni kuri kuhoya na thiomi. Ni kuri kuhoya na thiomi. Na thiini wa maandiko ri thiomi ni maita meri. Ni tuthie thiini wa atumwo 2 muhari wa 4, muthe njokire haha ndi mwarimu waku kurita kiugo kia Ngai niguo maundu maya makiroho umataukwo na Ngai ni egukurathima. Atumwo 2 muhari wa 4 iraiga atiriri, iraiga atiriri, na othe makihurwo ni roho mutheru na makiambiriria kwaria na thiomi ingi kurigana na uria roho amahotithagia kwaria. Thiini wa atumwo 2 muhari wa 4, na riri ku Jerusalemu ni kwari Ayahudi ando matete Ngai o kuma kundu guothe thiini wa thi. Na riria maiguire inegene aige ao magiuka na makigegeara tondu mundu aiguire andu aria meteketie makiaria na ruthiomi rwa o kuria mundu aciarirwo. Makigega muno na makimaka makiurania atiri, githe andu aya othe mararia ti agariri. Kuhotekeke atia ati turamaigua o mundu na mwario wa kuria twaciarirwo. Ithuĩ tumĩte mabũrũri-inĩ ma Parethia, Midinia na Aremia na mabũrũri-inĩ ma Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponita na Asia. Okay. Thiomi cia mbere ri nĩ thiomi mũndũ angĩheo nĩ Ngai, no nĩ rũthiomi rwaragio kũndũ. Na ndĩrenda ũnyite ũguo. Thiomi ici maihũrithio nacio ri rĩrĩa marĩ kũrĩa Jerusalem mũthenya wa Pentecost ri, aria mokite ri to ni kwari Ayahudi ni meteketie atiriri o mwaka ni mathiaga Jerusalem ni undu wa kurutira Ngai wao igongona. Koguo ni moimite kundu na kundu, makaima Europe yothe, makaima Faraja, makaima Germany, makaima Russia, makaima Hungary, makaima kundu guothe. Na riria maiguire andu aya makiaria na thiomi ri makigeara muno na makiuga atiriri, githĩ andu aya ti andu agariri. Na niki kiratuma tuigue thiomi kuria tuigue thiomi icio mararia ni thiomi tucioi, tondu aria mamathikagiriria ri aria moe Gĩfaranja maigua makeria Gĩfaranja. Ni kuri angi ao maragia ki Germany, ni kuri angi ao maragia ki Asia. Thiomi icio ciao ri ciari thiomi iria Ngai amahete, no ni thiomi o matathomete. It was a gift of the Spirit. Tondu matiathiete thukuru ona matiamenyaga ni atia maroiga, no thiomi icio aria maciguaga ri ni maiguaga andu mararia Gĩfaranja, andu mararia ki Germany, andu mararia ki Asia na makibaka muno. Koguo thiomi muthemba wa mbere ri cietagwo tongues of men. Ni thiomi ciaragio guku thi, no ni Ngai we mwenyewe uciheanaga. Number 2, hari uhoro wa mahoya. Thiomi icio ingi ri haya cie thiini wa 1 Corinthians 13:1 iroiga atiriri ingihota kwaria thiomi cia andu
ona njarie rũthiomi rwa araika na ngorwo ndirĩ na wendani hana o ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩgambaga kĩaringwo kana o ta ngengere. Haya thikĩrĩria atĩrĩrĩ, ingĩhota kwaria thiomi cia andũ ona njarie thiomi cia araika. Thikĩrĩria ũrĩa aroiga. Thiomi cia mbere nĩcio ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ thiomi cia andũ. Ũrahoya na thiomi, no thiomi rũu he kũndũ no wendo ũyũ na rwaragio kũ, tondũ nĩ Roho Mũtheru wakũhe. Nwanyita, na nĩ harĩ thiomi ingĩ rĩu iretwo thiomi cia araika. Icio itiaragio gũkũ thĩ. Na no Roho Mũtheru ũheanaga thiomi irĩkũ. Na nĩkĩo Paulo ariga atĩrĩrĩ, ingĩaria na thiomi cia andũ, na kana njarie na thiomi cia araika, na ndirĩ na wendo rĩ, no wĩra wa tũhũ. Na thiomi cia araika rĩ, mũndũ ndangĩcimenya atarĩ na kĩheo kĩa ũtaũri kana kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa 1 Corinthians 12:10 yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩaheanaga iheo, akahe andũ amwe kĩheo kĩa wĩtĩkio, akahe andũ angĩ kĩheo kĩa ũnabii, na akahe angĩ ona ũtaũri wa thiomi thĩinĩ wa 1 Corinthians 12:10. Na andũ arĩa marĩ na kĩheo kĩu no ahote gũtaũra ũrĩa mũndũ ũcio aroiga. Ndĩrĩ ũhoro wa kũhoya na thiomi. Nĩ tondũ twaigua atĩrĩrĩ, mahoya rĩ nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo ho gatagatĩ ka Ngai na ciana ciake. Koguo mũndũ wothe ũtarĩ thĩinĩ wa ũthamaki no arigwo atĩrĩrĩ, kũhoya na thiomi nĩ atĩa? Kĩu nĩ kĩĩranĩro Ngai eranĩire arĩa othe makamwĩtĩkia maihũrio na Roho rĩ, nĩ makaheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru na nĩ makaragia na thiomi. Na nĩ njĩra ĩmwe Ngai atũhete ya kũhoya. Bwana asifiwe sana. Haya, namba 3, njĩra ĩrĩa ĩngĩ Ngai atũhete ya kũhoya. Tũigua njĩra ya mbere rĩ, nĩ kũhoya na understanding. Kahoya to ũguo tũrari na mũndũ wothe no ahote kũhoya kũringana na rũthiomi rũrĩa aragia. Namba 2, twaigua nĩ kũhoya na thiomi. Na twaigua he thiomi maita merĩ, he thiomi cia andũ ciaragio kũndũ, no wendo cioĩ ona mũhoi ndoĩ, no nĩ ciaragio kũndũ. Namba 3 nĩ thiomi cia araika. Na icio irabatara mũndũ wĩna kĩheo gĩa gũtaũra nĩguo acimenye. Namba 3, it is praying in spirit. 1 Corinthians, 1 Thessalonica, mũthĩ nĩ tũgũthoma maandĩko na no wega. 1 Thessalonians 5:17 ĩroiga atĩrĩrĩ, hoyagai mũtegũtigithĩria. Hoyagai mũtegũtigithĩria. Ũngĩhoya atĩa ũtegũtigithĩria? Nĩ ũrabatara kũrĩa, nĩ ũrabatara kũnyua, angorwo wĩ mwarimu nĩ ũrathiĩ kũrutana, angorwo wĩ wĩra, ũngĩhoya atĩa ũtegũtigithĩria? Mathaa 24 no kũhotekeke. Praying in spirit. Kũhoya na roho rĩ, ti kũhoya na thiomi. Kũhoya na roho rĩ, nĩ kũhoya roho waku rĩ, agakorwo akĩaria na Ngai ũrĩa awĩre roho ona ũtahingũrĩtie kanua. Andũ maneciria mahoya no rĩo ũngĩhingũria kanua. No reke njuge atĩrĩrĩ, kwĩ maroho matatũ thĩinĩ wa gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ roho wa Ngai, nĩ kũrĩ roho wa ngoma, na nĩ kũrĩ roho waku we. Tondũ mũndũ nĩ roho na nĩ arĩ muoyo na ikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndenda ũnyite maroho nĩ matatũ, roho wa Ngai, roho wa shaitani, na we tondũ wĩ roho. Tondũ we wĩ roho na wĩ na muoyo no ũrikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na we tondũ we wĩ roho rĩ, no hote kwarĩria Ngai, spirit yaku rĩ, ĩkorwo nĩ ĩraria ona ũtekũhingũra kanua gaku, tondũ Ngai rĩ nĩ aiguaga rũthiomi rwa roho kwa roho. Deep calleth unto the deep. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩritũ hanini no nĩ kĩega. Koguo rĩ, tau no ngũhe example ĩmwe ũrĩa mũndũ angĩhoya. Nĩ tondũ rĩ andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, atĩ no ũkorirwo ũkĩhingũra kanua ũhoe atĩ nĩguo ũrahoya. No ũkorwo nginya wĩ gĩtanda-inĩ nĩ kũhoya ũrahoya. No ũkorwo wĩ bara ũgĩthiĩ, kanua gaku ona gatireka ũndũ, no nĩ kũhoya ũrahoya. No ũkorwo wĩ mawĩra-inĩ maku wabici, no ũkorwo nĩ kũhoya ũrahoya. Na nĩkĩo maandĩko maraiga atĩrĩ, hoyai mũtegũtigithĩria. Kũngĩhotekeka atĩa? Nĩ rĩrĩa roho waku araria na roho wa Ngai. Tondũ ithuĩ nĩ tũitĩrĩirio roho ũcio wa Ngai na maroho maitũ me muoyo. Ithuĩ tũhonokete. Koguo roho waku no ũhote kwaria na Ngai ona ũtekũhingũria kanua. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa ũbatara kũhingũria kanua rĩrĩa ũrarĩria mũndũ, ũbatara kũhingũria kanua ona rĩrĩa ũrakĩingata ngoma, tondũ no mũhaka ũcie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No Ngai no warie nake ona rĩrĩa wĩ gĩtanda-inĩ,
ona riria ukirite koguo mahoya maito matibatie kurugama ati tondu kanua gaku no wahinga no na nikio Biblia irari horo wa meditation kwirikeria kirira kia mwathani utuko na muthenya meditation it is praying in silent koguo ri ugithoma thiini wa Mark 5:23 iroiga atia uhoro wa kuhoya in spirit nguhe uhoro wa guonie uhoro wa mundu umwe ake ndari uhoro wa wa mutumia uyu wairaga he mutumia uyu wairaga miaka 12 na mutumia uyu rire aiguire horo wa Jesu ri Biblia yugaga atiriri aigua horo wa Jesu ri he undu aririe thiini wake haya reke jethere andiko riu thiini wa Mariko 5 thiini wa Mariko 5 iraiga atiriri haya iraiga atiriri okay reke nyambe thome tondu ya githungu niyo yoima when she heard about Jesus she came in the press behind and touching his garment for she said if I may touch his clothes I shall be whole mutumia uyu ri thiini wa muhari ucio watu 28 ri mandiko ma Ngai maroiga atiriri ake ni kwaria aragia na ngoro yake na akiuga atiriri ati ingihota kuhutia nguo ya Jesu ri ni nguhota kuhona ona ndaragia na kanua gake no aragia na spirit yake wewe araiga atiriri ekire uguo tondu eiraga atiri ingihutia o na akorwo no nguo ciake ri no hone thiini wake athia akihoyaga ati ndahutia nguo ya Jesu ni nguhona umuthi ndahutia nguo ya Jesu ni nguhona aragia thiini wake praying in spirit ni kwaria na Ngai roho kwa roho deep calleth unto the deep spirit yaku igakorwo ikiaria na Ngai no ndu ingi mati uhoro wa secret iyo tondu moigaga ati mahoya no riria wahingura kanua gaku kwaria koguo njira icio ithatu ri ni cia bata muno ndaiga njira ya mbere ni riria urahoya na ruthiomi toguo ndiraria baba itu ri iguru ritwa riaku rikumio number 2 ni kuhoya na thiomi toguo he thiomi cia raika na thiomi cia andu na number 3 ni kuhoya na roho ona riria roho waku ahorerete ona riria kanua gaku utakahingurite ri ugakorwo no urahoya bwana asifiwe sana riu ri ndera tuigue riri itumi ithathatu iria ingigiria mundu mahoya make macoke number 1 tuguthie thiini wa James kana katwambiriria Isaia 59 itumi ithathatu iria ingigiria mahoya ma mundu macoke Isaia 59 verse 1 iraiga atiriri okay atiriri tigai gwiciria ati mwathani ndari na hinya ona hanini wa kumuhonokia kana ati ahingite matu niguo kana ati ahingite matu uguo ati ndangihota kuigua mwamukaira no riri mahitia manyu nimo me kirete muhaka gatagataine kanyu na Ngai wanyu mehia manyu namo nimatumite Ngai amwihithe akaga kumuigua mwamuhoya gitumi kimwe kingigiria riria wahoya ri Ngai agigukuigua ri no hoye na njira icio ndakwira ciothe ri when you are living a double lifestyle riria uratura muturire wi mwena uyu na wi mwena uria ungi Ngai arenda ni kuri andu maturaga agakorwo ringi muthenya mundu ucio ni araiga bwana asifiwe no utuko ena muturire ungi ugikorwo wina muturire wa muthemba ucio ri ona wahoya Ngai ndangikuigua tondu thiini wa James 1 muhari wa 7 nginya wa 8 araiga atiriri mundu wa njira igiri ri ndari kindu angiamukira kuma kwi Ngai James 1 muhari wa 7 nginya wa 8 ati mundu wa njira igiri no mwaka utue itua umenye kana ni mwena wa Ngai na riria Ngai ona angenda gugucokeria mahoya maku ri wi wa njira igiri ri saitani ri ariwe uthitangaga brethren ri ni oriragia Ngai ciuria mundu ucio wa muigua niki na mundu ucio ti mundu wikarite muturire mutheru na nikio thiini wa buku ya Petro 1 Peter 1:16 yaraiga atiriri be holy because I am holy na tikuga atiriri
ati kuga bihurire ati ndungihia aca twi thiini wa guku thi na guku thi kwina magerio maingi muno na guku thi kwina maundu maingi muno no hakikishaga ati ungigatuika ati ni wagwa thiini wa undu oro wothe uria ungigiria mahoya maku macokeri undu ucio uneane kwi Ngai na wire thakame ya Jesu ituike ya gugutheria. Ungithoma thiini wa 1 John 8:9 iraiga atia 1 John marua ma Johana wa bereri 8:9 iraiga 1 John chapter 1 verse 8 and 9 iraiga atiriri okay tugiuga ati tutire na mehia no twihenie ni kwihenia tukwihenia na tutire na uhoro wa mathiini witu no tungiumbarira Ngai mehia maitu ni egutuohera na tutherie mehia maitu mothe tondu we ni ahingagia uria eranĩire na ni wa kihoto tungiuga tutire na mehia koguo ri ugithie mbere ya Ngai ri na nikio Jesu riria amarutaga uhoro wa kuhoya merire atiriri he part ya mwemwerire atiriri utuohere mehia maitu ugithie mbere ya Ngai wigua wina hukumu thiini waku ri undu ucio ni ugiragia Ngai aigue mahoya maku ni wega gwira thakame ya Jesu Kristo igutherie ni wega kwira mwathani agutherie niguo utuike wa gwitegereka mbere yake. Number 2 kira kingituma Ngai age gukuigua ri riria wahoya ri kana mahoya maku mage gucoka ri is praying without knowing the language of prayer. Kuhoya utekumenya ruthiomi rwa mahoya. Ndo njugi ogwo andu bariguo ka mahoya me ruthiomi mahoya ni mari ruthiomi rwaguo. Ruthiomi rwa mahoya ni ki? Ruthiomi rwa mahoya ri okay reke twambiririe na kuga atiriri ungithie thiini wa igoti ri ukore jaji na mawakiri makiaria ri kana makiagiu kesi iria makoragwo nacio ri he ruthiomi ruria maragia na ni tondu ithuĩ kaingĩ tutikoragwo twi ruthiomi rũu ri nikio thiaga ukandika wakiri niguo agutuike wa gugucirĩrĩra no ndaragucirĩrĩra ati tondu ndu uria gwathire no aragucirĩrĩra tondu hena ruthiomi rwaragio thiini wa magoti na ruthiomi rũu ri we no wage kurumenya na rwitagwo constitution katiba oiga atiriri kuringana na kesi eno ri katiba na muhari wa cigana ona ri kuringana na mawatho ma bururi ri ugite ona nona uguo niguo katiba yugaga no yo ni language kana ni ruga iria yaragio ni magoti no oka thiini wa maundu ma kiroho ri kana thiini wa mahoya ri he ruga iria yaragio na ruga iria yaragio onogoro urahuthira ruthiomi rwa Gikuyu kana kiria ri hena ruga ukwaria na ruga iyo ni iriku ruga iyo itagwo kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Roe athia kwagiu na kiugo kia Ngai na thiini wa mahoya maitu ri ni wega thiini wa undu uria wothe urahoya utari urauhoya ri ukamenya Ngai oigite atia thiini wa undu ucio ukahoyaga kuringana na kiugo kia Ngai tondu thiini wa mahoya ri Ngai arumagirira o kiugo giake gukihingia. Iyo ni Jeremia 1 muhari wa 12 tungithoma horo wa mundu wetagwo Danieli ri ugithoma horo wa mundu wetagwo Danieli ri Danieli muhari chapter 9 ri Danieli ri athomithia thiini wa mabuku na ria athomithia thiini wa mabuku ri akigua uhoro wa ciana cia Israeli. Haya Danieli kenda muhari wa 1 raiga atiriri Dario muru wa Hasuri uria wari mumende ni atuikire muthamaki wa bururi wa Babyloni mwaka-ini wa mbere wa wathani wake ri ni Danieli ngithoma ni guthoma ndathomaga mabuku maria matheru ngiciragia uhoro wa miaka 70 iria Jerusalemu igaikara iri tharurie kuringana na uria mwathani erite munabii Jeremia. Ni ndahoire mwathani na ngoro yakwa yothe ngimuthaithaga ndihingite kuria na ndihumbite nguo cia ikonia na njikarĩire muhu. Ni ndahoire mwathani Ngai wakwa kiumbura mehia ma andu na ngiuga atiri akianjia kuhoya mahoya ma Danieli ahoyaga ri ahoyaga ni tondu oni maikarite Babyloni na miaka 70 igathira iria Ngai eranĩire ya guikara kuu. Koguo riria anjirie kuhoya ri Biblia yuga ni guthoma athomire thiini wa maandiko
akĩigua mĩaka yao ya gũikara kũu rĩ nĩ mĩthiru akĩanjia kũhoya kũringana na maandĩko Ngai amarute Babyloni tondũ ũguo nĩguo eranĩire rĩrĩa ũnyite ũhoro wa language kana rũthiomi rwa mahoya no mũhaka ũmenye kiugo kĩa Ngai ndũ ũhoye kũringana na kiugo kĩa Ngai tondũ ũngĩaga kũhoya kuma kiugo kĩa Ngai rĩ rũthiomi rwaku no rwage kũereweka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ language rũthiomi rũrĩa rwaragia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ rwĩtagwo kiugo kĩa Ngai Danieli akĩanjia kũhoya kũringana na Bible akĩra Ngai nĩ ũbatiĩ gũtũruta gũkũ tondũ mĩaka itũ ya gũikara gũkũ nĩ mĩthiru na akĩanjia kũhoya na akĩanjia kwĩhinga agĩkĩra makonia akĩitĩrĩria mũhu nĩguo Ngai amũrute kũu na Ngai nĩ acokire kũmaruta kũu na akĩigua mahoya rĩmwe mahoya maitũ nĩ maraga gũcoka tondũ tũtiramenya rũthiomi rũrĩa tũbatiĩ kũhũthĩra rĩrĩa tũrahoya Ngai arũmagĩrĩra kiugo gĩake gũkĩhingia na no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩrahoera rĩ Ngai aigĩte atĩa ũhoro waguo tuge nĩ ũhoro wa mũrimũ Ngai oigĩte atĩa Ngai oigĩte nĩ ũndũ wa mĩtunda ĩrĩa ahũrirwo rĩ nĩ ũtuĩkĩte wa kũhona koguo ũkĩhoya rĩ ũrahoya Mwathani honia mũrimũ ũyũ nĩ tondũ we nĩ ugĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku nĩ wahũrirwo iboko nĩguo nduĩke wa kũhona ũkaria kiugo kĩa Ngai ndahoya ũndathimĩre wĩra wa moko makwa nĩ tondũ nĩ ugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkarathima wĩra wa moko makwa nĩ kiugo gĩake kiugĩte ũguo na ũhe wĩra Mwathani no ũrathime o ta ũrĩa kiugo gĩako kiugĩte angorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kũhika kana kũhikania rĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ti wega mũndũ aikare wika hoya wĩrage Ngai mĩaka yakwa nĩ mĩkinyu ndibatiĩ gũikara ndĩ ika ndehere mũthuri Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũhoyage kũringana na kiugo kĩa Ngai Bwana asifiwe sana angorwo nĩ roho wa thĩna igata thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na wĩre Mwathani atĩrĩrĩ nĩ ndaregana na ũhoro wa thĩna tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wathĩnire nĩguo tũtuĩke a gũtonga koguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩ nĩ ndaregana na ũhoro wa thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo koguo warie language ĩrĩa yaragio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩ language ya mahoya ũngĩthoma thĩinĩ wa buku ya Mathayo rĩ the book of Matthew rĩrĩa Jesu maragia na shaitani rĩ thĩinĩ wa Mathayo 4:4 okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ angorwo we nĩwe wĩ mũrũ wa Ngai rĩ garũra mĩgate ĩno ĩtuĩke garũra mahiga maya matuĩke mĩgate akĩmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo no igua language maria nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ ndagatũra na mũgate wika no arĩtũraga na kiugo kĩa Ngai agĩthiĩ akĩmũtwara agĩcoka agĩthiĩ akĩmũtwara handũ igũrũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩgũithie nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ araika nĩ makakũnyitĩrĩra ndũigua shaitani ũrĩa araiga shaitani ndio kiugo kĩa Ngai wĩgũithie thĩ tondũ araika nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ no nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ ndũkanagerie Jehova Ngai waku agĩcoka Biblia yugaga atĩrĩrĩ akĩmuonia ũtonga wothe wa thĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nyinamĩrĩra na nĩ ngũkũhe ũtonga ũyũ nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ kwandĩkĩtwo ndũkana thathaia ũngĩ tiga Jehova Ngai waku language ĩrĩa yaragio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ language ya kiugo kĩa Ngai koguo rĩ mahoya nĩ maga kũiguĩka kana gũcoka ũngĩkorwo rũthiomi rũrĩa ũraria rĩ ndũrathia rũthiomi rwa Bible rũrĩa rwaragio thĩinĩ wa mahoya na nĩ rũthiomi rwa kiugo kĩa Ngai Ngai akũrathime nĩ tũgũthiĩ break hanini na nĩ tũgũcoka tũcokererie na point ĩyo ĩngĩ Ngai akũrathime Double Valentine.
Mwezi huu wa mapenzi, spread the love na Lotto Valentine's Double Double. Jishindie pesa taslim guaranteed kati ya shilingi 200,000 na shilingi 1,000,000 ndani ya daily draw, na mpenzi wako wa Valentine's atapata pesa kama hizo. Hii Valentine's prizes ni kibao. Kuna 10 fully paid couples holidays kila wiki kwenda Mombasa, Diani, Mount Kenya, Masai Mara na Naivasha. Sambaza upendo na Lotto na ujishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name Muthingi. Changamka, cheza Lotto Valentine's Double Double. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Revival Sanctuary School is open for 2023 admission. We offer CBC classes from playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6, and the 844 curriculum from standard 7 to 8. Do not miss out the opportunity. Create the best future for your child today. Revival Sanctuary School, prepares and strive to excel. Mwiroreri wa Muthingi TV ni twagicoka ringi ndetio bureki o hanini turari uhoro wa aria magiuko riu turari uhoro wa maundu maria magiragiriria mahoya macoke na ni njarĩtie uhoro wa maundu meri riu tuguthia gondo wa gatatu na igondo wa mbere ni guikara muturire wa double life. Ciana ici cia Skevari njokere oro hau ri thini wa atumwo 19 muhari wa 15 na 16 ri ni ciahoire ihoya na ikiaga kuiguikana ikiona mundu wari na ngoma na igithie kuigata ngoma icio thini wa ritwa ria Jesu Kristo ria hunjagio ni Paulo ni twamuigata no riu ri ihoya riu ritiaiguirwo ona ciana icio ni ciahurirwo muno ni ngoma ici ihoya riao na ikiaga kuiguo makiuma kuu matihangitio matarurangirwo nguo na mahoya make makiuga makiaga gucoka tondu matugituraga muturire uria wari mutheru tondu Ngai ni mutheru ko Ngai arenda tuturire muturire mutheru. Namba 2 niyo tukugete atiriri kwaga kumenya ruthiomi rwa mahoya. Ruthiomi rwa mahoya ri ni kiugo giki kia Ngai oni ruthiomi rwa mahoya ni waigwa nginya Jesu na shaitani ni marari horo wa uria kwandikitwo ona Adamu na shaitani ria korire Eve mabirie kurizoni na uria Ngai andikite kana uria Ngai aigite githe Ngai ndaigite ndukanaria muti igite tutikanaria na tutikanahuti acogwo igite tiguo language thini wa thi ya kiroho iria yaragio ni language ya kiugo kia Ngai na niyo language ya mahoya. No ngithoma thini wa atumwo 4 muhari wa 23 to 31 atutiguthoma atumwo 4 muhari wa 23 to 31 Biblia iga riria macokanirire makihoya ija handu haria mahoyagira ri hakiinaina no mahoya maria mahoyaga ri mamakuutaga thini wa Psalms chapter 2 from verse 1 othome ihoya riu thini wa atumwo 4 muhari wa 23 to 31 maragi uhoro wa mandiko metha furi igiri guikuruka the free 2 from verse 1 guikuruka kuguo reke tumenyera language ya kuhoya na kiugo kia Ngai ta Danieli ni tondu Ngai arumagirira kiugo giake gutuika wa gukihingia. Number 3 ira kigiragia mahoya maitu macoke ni kindu gitagwo kwaga wetereri. Mariko maraiga kwaga wetereri thini wa Ahibronia 6 muhari wa 12 roiga atiriri with faith and patience we inherit the promises of God. No horo wa witikio na wetereri ri niguo tutumaga twamukire mahoya maitu na riria riothe twahoya ri
gutire mundu mwana wa Ngai atamucokagiria mahoya no Ngai atucokagiria mahoya na njira ithatu. Njira ya mbere, ihoya riria riothe ungihoya Ngai ri uria gucokagiria atucokagiria na njira ithatu. Wa mbere no hoye Ngai na akwire no Ngai akwire no na no ri no njega tondu no ni anja. Na undu ucio ni turawona thiini wa Matthew 20 from verse 20 to 23. Nyina wa Zebedi ni athire kwi Jesu na kira Jesu atiriri, ngwenda ciana ici ciakwa umwe akorwo mwena uria no yongi mwena uthamaki-ini waku. Jesu akimuria atiriri, ciana ici ri ni ikuhota kunyuira gikombe kiria ngunyuira, ubatithio uria ngubatithio ni mekuhota? Akiuga no agicoka akimwira atiriri, no sa. Jesu akiregana no horo ucio na ihoya riri mutumia uyu wahoyaga ri akiremwo ni gucoke ndahotire gucokerio ni tondu anja ya Ngai ri yari no. Mundu ungi wahoire na akirwo no ri ari mundu wetagwo Musa. Ungithoma thiini wa buku ya Deuteronomy ri, Deuteronomy ni gucokerithia Maathani chapter 3 verse 25 iroiga atia riu ni Musa wahoyaga akira Ngai atiriri, Mwathani ndugareke ngwire mwena uyu, reke thie na kuria bururi uria ngawone. Riu ri ndaguthaitha Mwathani ndaguthaitha Mwathani unjitikirie niguo ninge murimo uria ungi wa rui rwa Jorodani, ngeyonere bururi ucio mwega o ucio muthaka wi irima ona irima cia Lebanoni. No riri Mwathani akindakarira ni undu wanyu na akiaga guthikiriria na akinjira atiri, reke uguo uigane na ndukananjurie undu ucio ringi. Ngai akimwira atiriri, undu ucio wahoya uigane kia Ngai no undu ucio naguo ri nduri thiini wa wendi wake. Anja ringi Ngai akwiraga riria wahoya ri, Ngai no akwire yes. He mundu mwe wahoire thiini wa Mathayo 8:2 akira Mwathani atiriri, Mwathani ungienda no uhonie. Mundu ucio ari na mangu, Mwathani ungienda ri no uhonie. Jesu akimwira atiriri, ni ngwenda hona. Ihoya riu ri riari yes. Ngai ni igaga yes undu uria wothe ungikorwo ringanite na kiugo giake na wendi wake na ihinda riake. Unyite wega muno, Ngai oigaga no undu uria utaringanite na kiugo giake na wendi wake. No Ngai ndaigaga yes hau riria wahoya ri undu ucio uratwarana na kiugo giake na wendi wake na ihinda riake. Unyite oguo akaiga yes tondu ihinda riake ni ikinyu. Na number 3 riria wahoya ri, Ngai no akwire yes but wait for my time. No akwire uguo wahoya niguo, no wahoya muthuri ni wendi wakwa, no eterera ihinda riakwa. No wahoya wira eterera na weterera ihinda riakwa. Tondu Ecclesiastes 3:11 raiga atiriri, ni aritumaga maundu mothe mathakare ihinda riamo. Ihinda ria Ngai ri ni arithakaragia maundu make. Yani undu uria wi waku ni ari uthakaragia. Kuri mahinda metagwo mahinda ma Ngai. Maritha na Mary ri ni matumanire kwi Jesu ni tondu wa Lazaro brother yao. No riria matumanire ri, Mwathani ndokire hindi iyo. No ti kuga atiriri ati Mwathani ndokire. Aca no okire riria Lazaro akwite na agaikara kaburi-ini thikũ 4. Ngai ndaceragirwo na Ngai ndahiuhaga. Tondu Maritha mwirire atiriri, korwo urari haha ri my brother ndangirakuire. No ona riu ri kiria giothe ugwitia Ngai ri ni njui ni agukuhe. Ngai okaga ndaceragirwo na ndai okaga ihinda riria riagirire. Kuguo ngoni umwitite na ndari aroka ri no eguka. Ona riria Sandira kana Meshaki na Abednego mamwitaga ri ndokire riria ati muhianano wacongagwo, okire riria mwaki wakiriirio maita 7. Kuguo Ngai ri no eguka na ni ari ihinda riake, na ni wega andu mamenye uhoro wa gweterera ihinda ria Ngai. Abraham eterire Mwathani miaka 25 ni undu wa mwana ucio wetagwo Isaac. Mundu wetagwo Nuhu ri etereire kirikaniro kiria eritwo uhoro wa mbura iwe koira miaka 100 na Ngai no okire. Mundu wetagwo Caleb ri riria tumirwo ni Joshua ni Musa ri thiini wa buku ya Joshua 14 ri akirwo nginya kuria agakinyangithia maguru ni akaheo ri oiga ndari wa miaka 40. Riria Musa ndungata ya Ngai andumire guthegana bururi na ngirehe riboti
ĩrĩa yakenirie Musa no arĩa twarĩ nao rĩ riboti ĩrĩa marehire rĩ ndĩakenirie Mwathani na hĩndĩ ĩyo Musa akĩnjĩrĩra atĩrĩrĩ kũrĩa ngakinyithia na magũrũ makwa rĩ Ngai nĩ akahe na Musa rĩu nĩakona nĩakuĩte na mũndũ ũrĩa marĩ nake nĩ Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ndĩ wa mĩaka 85 na Ngai nĩanjigĩte mĩaka ĩno 45 nengere kĩrĩma kĩrĩa akĩrwo ihinda nĩ ikinyu Caleb wa mĩaka 85 hĩndĩ ĩyo nĩguo athire kwĩnyitĩra bũrũri ũrĩa erĩirwo no erirwo wa mĩaka 40 Ngai ona ikara no arĩũka no okaga ihinda rĩake na Ngai akũrathime. Number 4 maũndũ marĩa magiragia Ngai aigue mahoya. When we retain unforgiveness and bitterness toward others in our heart. Rĩrĩa twakorwo twĩ andũ matarĩ na ũhoro ũcio wa wohanĩri ngoro-inĩ citũ. Haya Mariko eroiga atĩ reke tũthome thĩinĩ wa Mariko 11 mũhari wa 25 eroiga atĩa atĩrĩrĩ rĩrĩa mũrũngiĩ mũkĩhoya rĩ ohagĩrai arĩa mamwĩhĩtie nĩguo ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ nake amuohagĩre mehia manyu. No mũngĩaga kuohera arĩa angĩ rĩ mehia mao rĩ onake ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ ndangĩmuohera mehia marĩa mwĩhĩtie. Na aragia ũhoro wa mahoya na akĩmera gĩcũici kĩmwe kĩngĩtũma Ngai ndakamũigue rĩ nĩ rĩrĩa mũngĩkorwo mwĩna unforgiveness rĩrĩa mwĩna ũhoro ũcio wa kuohanĩra mũgakorwo mwĩna machungu nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo makuĩte machungu matarekagia ekirwo kaũndũ na kaũndũ kau ndangĩkarekia atũrĩte arĩtio ũndũ ũcio ũkamũritũhĩra mũno tondũ rĩrĩa waga kuohanĩra ũkoragwo ukuĩte mũrigo mũnene mũno na spirit yaku ĩgakorwo ndĩrĩ free spirit yaku rĩ na spirit yaku nĩyo yaragia na Ngai rĩ ĩgakorwo ndĩngĩhota ku access Ngai nĩ tondũ nĩ ikuĩte mĩrigo mĩingĩ mũno. Rĩu rĩ ũhoro wa kuohanĩra rĩ wĩ bata thĩinĩ wa mahoya nĩ ũgwĩkwo ũru no ti kuga atĩrĩrĩ atĩ ona mũndũ ũcio rĩrĩa wamuohera atĩ nĩ wariganĩrwo ũrĩa agwĩkĩte aca no nĩ ũkamwĩkaga wega takwĩhĩirie. He mũndũ ũmwe weheirie Paũlũ mũno thĩinĩ wa 2 Timothy na tũtiũĩ ũrĩa mũndũ ũyũ ekĩte Paũlũ na Paũlũ nginya mũkũrũ rĩ nĩ aragia ũhoro wa mũndũ ũyũ thĩinĩ wa 2 Timothy akaria ũhoro wake atĩrĩrĩ 2 Timothy 4:14 akaiga atĩrĩrĩ Alexander ũrĩa mũthuri wa indo cia fedha na icango nĩ anjĩkire maũndũ maingĩ moru Mwathani nowe ũkamũrĩhia kũringana na ciĩko ciake. He mũthuri amwĩta mũthuri ũcio athondekaga indo cia icango na indo cia cuma nĩ anjĩkire ũru mũno no Paũlũ ndaratwĩra nĩ ũru ũrĩkũ no Ngai rĩ nĩ akandĩhĩria rĩrĩa wohera mũndũ rĩ ndwĩrĩhagĩria we ũtigagĩra Ngai ũhoro ũcio no ti kuga atĩ nĩ ũkũriganĩra meciria no wacemania na mũndũ ũcio rĩ ũkũmwĩka oro wega no ndũramenya atĩrĩrĩ mũndũ nĩ anjĩkĩte ũru no ndũkwĩrĩhĩria kwĩrĩhĩria nĩ sign ĩmwe ya rĩrĩ atĩ nduoheire mũndũ ũcio gũthiĩ ũkĩaragia mũno ũkiugaga ũkĩhĩtagĩra mũndũ ũcio rĩ no nĩ sign ya nduohanĩire mũndũ ũcio mũrekererie Ngai. Paũlũ oigire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ anjĩkire ũru mũno ndaratwĩra nĩ ũru ũrĩkũ ndũgatinde ũgĩtangatha ũrĩa magwĩkire tigana na gũtangatha. Paũlũ ndaratwĩra mũndũ ũyũ amwĩkire atĩa ndiũka nĩ mbeca amũtunyire ndiũka nĩwe wamũhũrithirie andũ rĩrĩa Paũlũ ahũragwo atĩ nĩ aroiga andũ matikahoe ngai cia gwacũhio tondũ arutaga wĩra wa icango wa gwacũhia maũndũ megiĩ cuma tũtiũĩ nĩ atĩa no aroiga nĩ anjĩkire ũru mũno yes no Ngai nĩwe ũkandĩhĩria tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ wakorwo wĩna unforgiveness ũhoro ũcio nĩ ũritũhagĩra ngoro yaku na mahoya maku. Jesũ akaiga atĩrĩrĩ no mage gũcoka nĩ ũndũ wa ũguo. Ũndũ wa gatano rĩrĩ when you pray with bad motive rĩrĩa wahoya wĩna nia ĩtarĩ njega. Tũthiĩ thĩinĩ wa Atũmwo rĩrĩa wahoya ũtarĩ na nia njega thĩinĩ wa verse 17 nia njega bad motive rĩrĩa wahoya ũtarĩ na nia njega ĩraiga atĩrĩrĩ nao Petro na Johana Atũmwo 8:17 nao Petro na Johana magĩkĩmaigĩrĩra moko makĩihũrio na Roho Mũtheru. Nake Simoni ona atĩ
mundu aihuragio ni roho aigerirwo moko ni atumwo ri akirira atumwo mbeca akimera atiri ona ni he hinya ucio nigetha ndaigirira mundu moko akaihurwo ni roho mutheru no Peter akimwira atiri mbeca ciaku irothiranira nawe ugwiciria wahota kugura kiheo kia Ngai na mbeca we nduri na handu kana igai wira-ini uyu witu amu ngoro yaku ri ndiru ngiriirie maitho-ini ma Ngai mwanyita mundu uyu ri onire Petro na Johana ria mathire kuria Samaria ri makenja kuigirira andu moko andu makanjia kuona cionje ikanjia guthie andu makaihurio na roho mutheru nake tondu akoretwo ari muraguri akahonoka ri akiuga atiriri akiruta mbeca akiuga atiri nyitai mbeca ici ona nie munjigirire moko niguo yamukire ona hinya uyu mwenaguo akimwira atiriri ihoya riu riaku ritingiiguo tondu riri mbeca ciaku irothiranira nawe tondu riri uhoro wa Ngai ri ndungigugura na mbeca na we ngoro yaku ti theru he Ngai kimwira wirire undu mundu gagukore makiria tondu we ngoro yaku ti theru na nduri na part na portion thiini wa undu uyu mundu ni agire kwamukira kiheo kiu kia roho mutheru ni agire kwamukira hinya ucio wa Ngai ni tondu wake ari na bad motive endaga onake akarutithia biashara iheo cia Ngai ti cia biashara tuheagwo tuhu tukaheana tuhu no we kuria ari tondu ari mugangari na umenye gutire muganga ungikuganga hatari mbia iheo ciothe cia kiheo design imwe ya kiheo tiga kuma kwa Ngai ri kiheo giothe nginya ona kia gitagwo familiar spirit ni roho wa uraguri worathi mwena uri ungi wa nduma mundu no ke na akwire atiriri githe we ndwitagwo Kamau githe ndwi na mbeca cigana bengi roho ucio ni woraguri na ti roho wa Ngai no ni prophecy mwena uri ungi wa darkness it is ni counterfeit ya original ya prophecy na andu acio ri no gwa rakwira niguo no matikoragwo na icokio matire na solution no gukwira arakwira niu githe kwanyu ti hana githe nduri na kiria no ndangikuhe icokio na sign imwe ya kuga ati kiheo kiu ni fake ri wa mbere ni kirihagia kiheo kia ngoma ri ngoma ndangigutungatira tuhu prophecy yothe yakwa ngoma familiar spirit icio ciothe niguo igukuragurira no muhaka urihe number 2 itikoragwo na solution muraguri akwirago no ndangikuhe uri kuma thiini wa thina ucio no akuingiririe mathina-ini anafia maheni mbatingikwira uri kuma thiini wa undu ucio no makwire undu uri uragerera kugo mundu uyu ri endaga kiheo gia kurihia akirwo no because motive yake ndiari njega endaga amukire hinya ucio ukorwo we wa biashara na Matthew 20:20 ungithoma ri ni haria nyina wa Zebedi athire kuhoya niguo ciana ciake ri umwe akorwo mwena uyu na uri ungi mwena thiini wa Mathayo 20:20 mutumia uyu ri ni agire kwamukira undu ucio ni tondu erirwo atiriri undu ucio no akorwo no akorwo ndari na motive njuru no ndwari wendi wa Ngai tondu Jesu no igete ni egukua na tondu ni igete ni egukua ri mutumia uyu warora ni endaga ciana ciake itigirwo tungata ucio wa Mwathani umwe mwena uyu na ungi mwena uria no uguo tiguo wari wendi wa Ngai riria Jesu akuire ri atigeire utungata wake mundu wetagwo Petro Petro no watigeirwo utungata wa Mwathani niwe waneirwo fungura twarithie wira ucio na ni marutaga wira na mundu wetagwo Johana na mundu wetagwo James ri niwe wari pastor wa kanitha wa Jerusalem koguo ri ciana ici cia Zebedi ri nyina wao ri ni ari na ndari na motive njuru no ndwari wendi wa Ngai thiini wa undu uyu koguo ri no hoe na wage kwamukira agikorwo motive yaku thiini wa undu ucio ti njega ta mundu wetagwo Simon undu wa mwisho riu tukirikiriria ni tuguthoma thiini wa Petro first Peter tuguthoma thiini wa first Peter chapter 3 verse 7 uwe ni undu wa gatatu ni undu wa gatandatu uria ungituma mahoya maku mage gucoka uguo noguo ona inyue athuri mwagere uguo noguo ona inyue athuri mwagereirwo guikaranagia na atumia anyu na njira ya ugi mukimenyagirira
mukimenyaga ati atumia matire hinya muingi wa mwiri ta inyuĩ mahe agei gĩtĩo nĩ ũndũ onao nĩ makaheo igai rĩa Ngai rĩa muoyo hamwe na inyuĩ. Ĩkagai ũguo nĩguo hatikanagĩe na kĩndũ mũngĩ kĩngĩhĩngĩca mahoya manyu. Wanyita makĩrotĩrĩ inyu athuri-rĩ, mũikarage na atumia anyu wega na mũmatĩage tondũ nĩ agai a muoyo hamwe na inyuĩ, nĩguo ya gĩthũngũ yuga so that your prayer will not be hindered, nĩguo mahoya maku manyu matikanagĩe na mũhĩngĩca mage gũcoka. Number 6, mistreating your spouses or other people. Kwaga gũikara na andũ wega-rĩ, na gũikara na andũ ũru-rĩ, ũndũ ũcio no wage gũcokia mahoya maku, no ũtũme mahoya maku mage gũcoka. Petro nĩguo aramwĩra inyuĩ athuri mũikaranagie na atumia anyu wega, mũrĩ agai a muoyo hamwe nao, na nĩ tondũ mũngĩaga gũikara nao wega-rĩ, mahoya manyu-rĩ nĩ mekwaga gũcoka. Saitani nĩ ekũgĩa na ũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria mahoya manyu na mage gũcoka. Mistreating other people, especially your spouses. Nĩ kũrĩ andũ ona nĩ andũ a Ngai, no mũndũ ũcio-rĩ ũrĩa araikara na mũtumia wake-rĩ, koguo ũcio nĩ mũthuri na nĩ endete mahoya mũno, no ũrĩa maraikara-rĩ hatirĩ na itĩo, hatirĩ na itĩo, nĩ mathire rĩngĩ ona nĩ arahũra na mũtumia nĩ aramũhũra, na rĩu rĩ generation ĩrĩa tũrĩ ndũngĩhũra mũndũ ona kaba handũ ha haro-rĩ, andũ nĩ mendaga kwamba kwehanĩrĩra hanini, no ũkona mũndũ ũcio nĩ arahũra mũtumia mũno na nĩ arathiĩ nginya ona mahoya macio no mage kũiguo. Na ona atumia-rĩ nĩ matĩage athuri ao. He mũthuri ũmwe pastor warĩ mũrata wakwa, mahĩtanagia na mũtumia wake, rĩu mũtumia wake aikaraga harĩa thutha arorete na gũkũ, nake o nĩ pastor arahunjia. Rĩu-rĩ nĩ tondũ nĩ mahĩtanirie-rĩ, harĩa thutha biũ-rĩ aramwĩka ũũ, rĩu aramũkũma ũguo. Mũtumia ũcio nake-rĩ amenye ũndũ ũcio-rĩ, onake wa kwaga gũtĩa mũthuri wake-rĩ, ũndũ ũcio no ũtũme mahoya make mage kũiguo kana mahingĩrĩrio mage gwĩka atĩ mage gũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ati mistreating your other people, especially your spouse, mũthuri na mũtumia waku. Andũ reke maikare wega tondũ ũrĩa mũraikarania na mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio-rĩ, no ũtũme ona wathiĩ kũhoya-rĩ mahoya maku kũringana ũguo 1 Peter 3:7-rĩ makaga gũcoka. Athuri mende atumia ao, atumia mathĩkĩre athuri ao. Ona mwana ũngĩaga gũtĩa thoguo na nyũkwa, tondũ ũguo maandĩko maraiga tĩa thoguo na nyũkwa ũtũre matukũ maingĩ gũkũ thĩ, na maũndũ maku magĩrĩre. Ũngĩaga gwĩka ũguo-rĩ, ũngĩaga gwĩka ũguo mahoya maku nĩ mekũhingĩrĩrio nĩ tondũ wa harĩa thoguo na nyũkwa-rĩ ndũramũtĩa. Ona andũ arĩa mandĩkanĩte, nĩ wandĩkĩte andũ na we wĩ mũhoi, no rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũkamatunya mũcara, nĩ ũrathiĩ ũkĩmarumaga mũno. Nĩ kũrĩ andũ magĩkwandĩka marathiĩ makĩrumaga andũ, makaruma matũrĩte andũ acio atũrĩte amarumĩte. Ũndũ ũcio-rĩ ti ũndũ mwega. Tĩa mũndũ ũcio wandĩkĩte, Ngai amũrehete hau ekĩrathimo kũrĩ we. Ũngĩtuĩka wa kũmũrumaga na kũmũtunya mũcara-rĩ, ona wathiĩ nawe kũhoya-rĩ, ũndũ Ngai nĩ ekwaga kũigua mahoya maku. Mistreating other people, na nĩguo 1 Peter 3:7 yatwĩra. Na to athuri meragwo, andũ meciragia no athuri meragwo maikare na atumia ao wega. Atumia maikare na athuri ao wega, ciana cikare na aciari ao wega. Ona mũthuri nĩ atige gũtuĩka dictator na gwĩ ciana mũno. Ona reke ciana icio iheo freedom. Reke andũ arĩa mandĩkane nake ũyũ wandĩkĩtwo-rĩ atĩe mũnene wake, atĩe mũnene wake. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũyũ nĩ mũndũ mũhoi Ngai, no nĩ mũhoi Ngai, no akenda kũhũthia mũndũ ũcio tondũ we nĩ mũhoi Ngai ũmwandĩkĩte. Ũndũ ũcio no ũtũme mahoya maku mage gũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio matandatũ thĩinĩ wa Mathayo 6-rĩ mũhari wa 9-rĩ, tũiga atĩrĩrĩ, Ngai atũhete njĩra ithatũ cia kũhoya. Wa mbere nĩ kũhoya na ruga ĩrĩa tũraerewa. Tũbatiĩ kũingĩra atĩa thĩinĩ wa mahoya.
ndirathi kurahoya riu na ruga eno yaku iraereweka ri ubatie guthia te thiini wa mahoya. Jesu akimaruta kuma Mathayo 6 muhari wa 9 uria mundu abatie kuingira thiini wa mahoya. Thiini wa mahoya amerire muhoyage atiriri, our Father, Baba witu uri iguru, ritwa riaku rikumio, unene waku uke, uthamaki waku uke, wendi waku wikike guku iguru, yani guku thi otoria we iguru. Number 1, ugithie thiini wa mahoya ri wambagiriria na kindu gitagwo worship, wambagiriria na njira ya guthathaia Ngai. Baba witu uri iguru, ritwa riaku rikumio. Iyo niyo njira ira tuthiaga nayo thiini wa mahoya, itagwo worship. Andu aingi ni maremagwo ni guthie mbere ya Ngai, na nduri hindi ugithie mbere ya Ngai, na wathie mbere ya Ngai ri wathie o gwitia mugate. Aca tuingagira mbere ya Ngai atia? Jesu atwirire atiriri ati tuhoyaga Baba witu uri iguru, ritwa riaku riamurwo. Ritwa riaku riamurwo ri ni kuga guthathaia. Ugithie thiini wa Thaburi 100 ri, Psalms 100, Thaburi 100 muhari wa 4 iraiga atia ati tonyerai ihingo cia hekalu yake muri na ngatho, thiei nja-ini ciake mukigocaga, mucokagiria ngatho na mumugocage, nigukorwo Mwathani ni mwega, wendo wake nduri hindi ugathira, na wihokeku wake ugutura tene na tene. Enter his gate with thanksgiving and his court with praise. Undu wa mbere riria uraingira mahoya-ini ri ubatie kuingira na guthathaia. Ni wega Ngai ni tondu gutire Ngai ungi tawe. We niwe wombire irima, we niwe wombire njũĩ iria nene, we niwe wombire maria maria manene, nyamu iria nene niwe waciombire Ngai. Araika aria matonekaga niwe wamombire, gutire Ngai ungi tawe. Ngu nikuo gwitagwo guthathaia. Ugacoka ukoya nyĩmbo iria ciugaga gutire Ngai ungi tawe. Njira ya guthie kwi Ngai ni njira ya guthathaia. Ati our Father who art in heaven, holy be thy name. Iyo niyo njira ya kuingira thiini wa mahoya. Nduingagira tu nduingagira na gwitia mugate, uingagira na njira ya guthathaia na kugoca Ngai. Tondu Jesu erire mutumia uria Musamaria atiriri ati Ngai ni okite guku thi gwetha andu aria mari muthathaiagia na kumuthathaia na roho. God is seeking worshipers. Acio niyo Ngai etha. Ngai ona ndethaga ahunjia, tondu ungikorwo wi muthathaia wa Ngai ukorwo wi muhunjia mwega. Ngai ndethaga aingiristi, tondu ungikorwo wi muthathaia wa Ngai ri ukorwo ungikorwo wi worshiper ukorwo wi muingiristi mwega. Ngai ndethaga ona aheani aria mari supportaga wira wake, ethaga athathai na wi muthathaia mwega ni ukorwo wi muheani. Undu wa mbere ni gukorwo wi worshiper. Thiini wa motungata maria mothe tukoragwo namo guku thi, wi munabii, wi mwarimu, wi pastor, wi prophet, wi muinjiristi, mothe ni magathira. No tungata uria umwe ugatigara ni wa guthathaia Ngai. Tugatura tuthathaiagia Ngai. Mutheru ni mutheru, mutheru we wi mutheru. Tuinage rwimbo rwa Musa na rwimbo rwa Gaturume. Tondu uguo niguo araika maturite mekite. Kuguo thiini wa mahoya maitu ri, undu wa mbere ri, it is worship. Otoguo Daudi atwira, enter his gate with thanksgiving and his court with praise. Worship our Father who art in heaven, holy be thy name. Ritwa riaku ri rogocwo. Iyo niyo njira ya kuingira thiini wa mahoya. Number 2, warikia guthathaia ri, he kindu gitagwo atiriri, thanksgiving. Turari horo wa mahoya. Njira ya guthie riu kwi Ngai ri, uthiaga thiini wa uhoro wa guthathaia, ugacoka ukaingira na kindu gitagwo thanksgiving. Ria wathie mahoya-ini. Wathie mahoya-ini ri, utari uragweta kiria urenda ri, ni wega ona gukorwo wi mundu wa gucokia ngatho. Cokagia ngatho ni tondu wa maundu maria Ngai agwikire. Ona utari urahoya ni undu wa ibataro riu wina rio ri, tarora ni maundu mariku macio Ngai agwikire. Ngai ni akuhete muoyo, Ngai ni akuhete ugima wa mwiri, Ngai ni akuhete maundu ciega cia mwiri. Oya rora maundu maria Ngai agwikire, no cokie ngatho ni undu wamo. Ni turari horo wa njira ya guthie kwi Ngai. Ni twamba kuona atiri icio ni irio igiri, no tubatie guthie kwi Ngai atia. How should we approach the throne of grace?
tubatie guthie kwi Ngai atia wa mbere tuthiana na guthathaiya tugacoka tugathie na ngatho etha faida iria Ngai agwikire na maundu maria Ngai agwikire thiini wa muturira waku na no tuike wa gucokia ngatho. Thaburi 103 ri iraiga atia? Thaburi 103 iraiga atiriri, ngoro yakwa goca Mwathani, kiria giothe githiini wakwa ri nigi kumie ritwa riake ritheru. Ngoro yakwa goca Mwathani na ndukanariganirwo uria mutana mutana wa Mwathani ajohagira mehia makwa mothe na akahonia mirimo yakwa. Ahonokagia ndigakue na akanyonagia wendani watha. Ahunagia na maundu mega muthenya o muthenya niguo ngaikaraga ndi mwithi na ndina hinya tarwegi. Mwathani nia roragiria ari Mwathani ni oragiria aria mahinyiriirio na akarumagirira ihoto ciao. Bwana asifiwe sana. Koguo ri tuthiaga twari horo wati tuthiaga mbere ya Mwathani atia? Wa mbere tuthiaga na worship, wa keri tugacoka tugathie no horo wa thanksgiving, uhoro wa gucokia ngatho. Aroiga atiriri ati ngoro yakwa ri na kiria githiini wakwa ri gocai Mwathani na ndukanariganirwo ni mawega make. Ni mawega mariko macio ubatie guthie mbere ya Mwathani thutha wa guthathaiya ri ukamucokeria ngatho. Mucokerie ngatho ni undu wa muoyo, ni akuhete muoyo, ni akuhete muoyo. Ugacokeria ngatho ni undu wa uhonokio, ni akuhete uhonokio, niwo tuhagira mehia. Ugacokia Ngai ngatho ni tondu ni akuhonetie, ugacokia ngatho ni undu wa irio iria uriaga. Ugacokeria ngatho ni undu wa nguo cia kwihumba. Ugacokeria Ngai ngatho ni tondu ni akuhete ciana. Ugacokeria Ngai ngatho ni tondu ni akuhete wira. Ugetha maundu maria Ngai agwikire, na maundu macio Ngai agwikire ri ugatuika wa kumucokeria ngatho ni undu wamo utanathie mbere ya Ngai. Number 3, agacoka akaiga atiriri, twari uhoro wa ihoya ri thiini wa twari uhoro wa ihoya ri thiini wa Mathayo 6, Mathayo 6 verse 9. Ngolithoma na githungu. After this manner therefore you pray, our Father who art in heaven, Papa itore iguru, hallowed be thy name. Toiga kune guthathaiya, hallowed be thy name. Ugathathaiya na ugicokagiria Mwathani ngatho. Number 2, your kingdom come. Uthamaki waku uroka. Your kingdom come. Uthamaki wa Ngai ni ki? Thiini wa Romans 11 Romans 14 verse 17. Roiga atiriri, for the kingdom of God is not eating and drinking, but it is righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Uthamaki wa Ngai uroka. Ni wega kuhoyaga uthamaki wa Ngai, na riria urahoya uthamaki wa Ngai ri ndurahoya maundu maria me makuoneka, urahoya maundu maria matonekaga. Kaingĩ rĩrĩa twathie mbere ya Ngai ri ni tuhoyaga o maundu maria monekaga. Sulaimani rĩrĩa athire mbere ya Ngai ri ndahoire o maundu makuoneka. Uthamaki wa Ngai ni ki? Thutha wa guthie mbere ya Ngai na guthathaiya ri, thutha wa guthie mbere ya Ngai na gucokia ngatho ni undu wa maundu maria ekite ri. Number 2, maundu maria uguthie kuhoya ri, reke ona wethe kuhoya maundu maria me ma kiroho. Wetie maundu maria me ma kiroho. Uthamaki wa Ngai ni ki? Ti kuria na kunywa. It is righteousness, ni uthingu,
Righteousness, it is peace, ni thayo, it is joy, na gikeno thiini wa roho mutheru. Solomon akiurio ni mwathani atiriri, niki ukwenda? Niki ukwenda? Biblia yugaga atiriri, Solomon akira mwathani atiriri, riu ri kuona nie ndi mwana munini ri, na ni utumite ngoro ngithamakaga ri handu ha baba witu Daudi ri, ndakuhoya uhe ugi, ndakuhoya uhe ugi. Ngai akiuga atiriri, ni wega muno ni tondu ndunahoya muturire muraihu, ni wega ni tondu ndunahoya thu ciaku ininwo, ni wega ni tondu ndunahoya thu ciaku ininwo, ndunahoya muturire muraihu, na ndunahoya mbeca, na ni tondu wahoya ugiri, ugi ni ngukuhe. Ndari horo wa kuhoya maundu maria me makiroho. Rimwe no tuthia tu mbere ya Ngai urenda kuhoya o maundu ma kuoneka, urenda kuhoya maundu ma kuoneka. Ngai akimwira atiriri, ati ni tondu ndunahoya muturire muraihu, ni tondu ndunahoya thu ciaku ininwo, ni tondu ndunahoya utonga, ngukuhe ugi. Na ndakuhe ugi ri, ona kiria utanahoya ri, utonga na gitio ri, ni ngukuhe. No anyita, utonga na gitio ni ngukuhe. Na ona to uguo tu, ona ungikarumirira njira cia ithe wanyu Daudi ri, ona muturire muraihu ri, ni ngakuhe. No uguo ria erirwo kuhoyaga maundu maria me makiroho. Kaingi ithuĩ ni tuhoyaga o riri, o maundu maria hihi makuoneka ati he ngari, he migunda, na maundu macio no mega. Jesu akimeruta uhoro wa kuhoya amerire ati thiini wa buku ya Luka. Turathoma Luka cigana, turathoma Luka 11 muhari wa 12 hau. Ekaiga atiriri, Luka 11 ona nguthoma ona githungu tondu kiria. If a son shall ask a bread of any of you, that is his father, will you give him a stone? Mwana angihoya mugate ri, no aheo ihiga. Angihoya thamaki ri, no aheo nyamu ya thi. Angihoya itumbi ri, no aheo scorpion, tungauru. Asoka kamera verse 13. If you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him? Wanyita. Ati agikorwo inyue mwana agikuhoya mugate ndungimuhe ihiga ri, kana akuhoe thamaki ndungimuhe nyamu ya thi ri, kana akuhoe itumbi ndungimuhe tungauru ri, ati na inyue ri Ngai wanyu wa baba wanyu wa matuini ri, githĩ ndarĩkĩmuheaga roho mutheru kũrĩ arĩa mamwĩtagia. Bwana asifiwe sana. Jesu aragia ũhoro wa kũhoya roho mutheru, ũkahoyaga maũndũ marĩa me makĩroho. Roho mutheru rĩrĩa oka thĩinĩ waku rĩ, okanagĩria na irathimo iria ingĩ ciothe, etha ũthamaki wa Ngai mbere, na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũgũtuĩka wa kũheo. Nĩ wega Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega tuikare muturire mwega nĩguo Ngai atũrathimage, na Ngai nĩ aiguaga mahoya. Ngai nĩ aiguaga mahoya. Tũngĩkorwo tũgĩikara kũringana na kiugo kĩu kĩa Ngai, tũgaikaraga thĩinĩ wa muturire mutheru, ona rĩrĩa wehia ũgatuĩkaga wa kwĩrira, ndũgaikare muturire ta ũyũ ũraikara ciana cia Skeva. Tondũ rĩrĩa ciana ici cia Skeva ciaikarire muturire ũcio maikaraga rĩ, ona mangĩhoire Ngai ndamaiguaga. Reke tumenye uhoro wa kiugo kĩa Ngai na tũkahoyaga kũringana na maandĩko. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩkage wega, na tũcoke tũgĩe na ũhoro ũcio wa gweterera, tondũ ũhoro ũcio wa gweterera Ngai no arĩũka ona ikara, na Ngai akamwĩkaga maũndũ mega. Ona ũhoro wa kuhanĩra rĩ, reke tũkoragwo naguo, na tũgakorwo tũgĩikarania na arĩa twĩna our spouses wega, nĩguo ũndũ ũcio ndũkahinge mahoya maitũ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Njĩtagwo Pastor Njoroge, na namba ciakwa cia thimũ ũngĩenda kuonyona, kũrĩ andũ aingĩ twanakorwo tũkĩhoya nao tondũ Ngai nĩ ahete kĩheo kĩu gĩa gũtaũra iroto.
na ugikorwo wina kiroto kirakugia kana ukorwo no wende tunyitanire nawe kana gutucerera namba yakwa ni 0721 715 456 namba yakwa ni 0721 715 456 Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega amen.
rimera Shami de mayo de Shambura nario ashia fodi na okea Etira rimera Shami de mayo de Shambura nario ashia fodi na okea Teka maga kuralenge Amo maidoma mona gakunene Kuri andu ariangyo de mata Gwitheria Amo maidoma mona gakunene Kuri andu ariangyo de mata Gwitheria Magekiranga tama undoine mode Matire na hando Dore reine ruru Tandone rwandwale Wete kyo munene Matire na hando Dore reine ruru Tandone rwandwale Wete kyo munene Atwekyo mwethe inye waro Rero Mere negwetekia Nakubora Jesu Ushoke woikare Toria Gaiendaga Mere negwetekia Nakubora Jesu Ushoke woikare Toria Gaiendaga
ndĩngĩcokithio theri tũrĩhokinga igũtũ tigairĩtũ njĩra ĩrĩa tũgerete ti ya mũthiũrũrũko tũkirie kumĩra arĩwachimani kĩhingo-inĩ na hamani nĩmũhũthĩtie mũno ona nĩathondekithĩtie chife nĩguo mwambia mũrage no tanamũraga itarĩ mũrĩndĩkai nĩgĩkorwo rĩakinya kĩrutwo kĩhingo-inĩ akĩhumbwo nguo cia mũthamaki na akĩhaicio mbarathi-inĩ ya mũthamaki na mwanya kĩheo wĩra andĩkĩanagĩrĩra atĩ ũũ nĩguo mũthamaki ekaga mũndũ ũrĩa kwenda gũteithia ihinda rĩakinya nĩrĩakinya tũtingĩigĩrĩrĩka gwakia nĩ gwakĩa nduma ndĩngĩcokithio theri tũrĩhokinga igũtũ tigairĩtũ njĩra ĩrĩa tũgerete ti ya mũthiũrũrũko tũkirie kumĩra arĩa moĩ kũheana rũgano ũrĩa makuĩ na ũrĩa makuonaga matingĩkũhingĩrĩria rĩrĩa Daudi oririe no mũtigaru nyũmba-inĩ ya Saũlũ ndĩmuonie ũtugi akĩrwo ndĩtatarĩ tondũ no Mefibosethu na nĩathuaga ikaraga na kũhurwo ndĩmbari akiuga gũtira makania nĩagĩrwo na ihenya na cokĩrio indo ciothe cia ithe na kuma mũthĩ arĩrĩaga metha-inĩ ya ihinda rĩakinya nĩrĩakinya tũtingĩigĩrĩrĩka gwakia nĩ gwakĩa nduma ndĩngĩcokithio theri tũrĩhokinga igũtũ tigairĩtũ njĩra ĩrĩa tũgerete ti ya mũthiũrũrũko tũkirie kumĩra athemi a mũtĩ arĩa mainũkire makĩinaga atĩ nĩmahotana rĩu nĩmerwo macoke ho kuona ũrĩa wĩra wao twĩkĩte wa tũhũ tondũ gĩthukĩ kĩrĩa nĩgĩathundũkire rĩngĩ gĩgĩtuĩka mũtĩ mũnene na wĩna riri kũrĩ ũrĩa matemete nĩguo mamenye wega ũthundũri witũ ndangĩreka tũhuke ihinda rĩakinya nĩrĩakinya tũtingĩigĩrĩrĩka gwakia nĩ gwakĩa nduma ndĩngĩcokithio theri tũrĩhokinga igũtũ tigairĩtũ njĩra ĩrĩa tũgerete ti ya mũthiũrũrũko tũkirie kumĩra ihinda rĩakinya nĩrĩakinya tũtingĩigĩrĩrĩka gwakia nĩ gwakĩa nduma ndĩngĩcokithio theri tũrĩhokinga